Itũũra-inĩ rĩa Rũciuti mwena wa Igembe kaunti-inĩ ya Mĩraa, aikari matũngĩtio kĩmako thutha wa ũmwe wao kũragwo na njĩra ya kũrathwo na mĩguĩ nĩ mũndũ o wa itũũra rĩu. Kũringana na aikari itũũra rĩrĩ, mwanake ũrĩa ũragĩtwo nĩ mũndũ ũĩkaine wega na gũkorwo arĩ na thĩna wa meciria, na ũkoretwo ũrĩ mũtugo wake kũingĩra mĩgũnda-inĩ ya andũ gũtarĩ na kĩndũ ekuma nakĩo kuo. Na kupigwa mshale na hiyo mshale tumerecover na tutajaribu kufanya, tutatuma kwa analysis ijulikane kama ni hiyo mshale ilimuua ama ni nini. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde, cibu wa itũũra rĩrĩ oigĩte mĩhang'o ya gwethana na mwĩkũĩrwo ũyũ hamwe na andũ angĩ erĩ arĩa kũratuĩka mararĩ hamwe nĩ yambĩrĩirie. Na mwenye kumfumania tumempata jina yake, tunawafuata na wenye walihusika wote walikuwa watu kama 3-4 hivi. OCS ndio amesukua majina, sasa atafanya uchunguzi tupate wao ndio seri pate mkondo yake. Oritie mũingĩ ũrĩa ũiyũrĩtwo nĩ marakara ndũkoe watho moko-inĩ maguo na handũ-inĩ ha ũguo meterere maabitha borithi methane nao. Na tungeomba hata nyinyi wenyewe mkiwa wananchi wa hapa, mkiona mahali huyo mtu wako ambaye tunamtafuta, tafadhali mtupigie simu ama mripoti kwa police station. Mwĩrĩ wa mwanake ũyũ ũtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Maua. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.